Arũgamĩrĩri aya a ithĩ itiganĩte cia Zone 7 a Meru na Tharaka-Nithi magomanĩte kũmenereria ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono ũrĩa wĩrĩga gũcera kĩthĩ-inĩ kĩa mĩciĩ mĩkũrũ tiganie ya irathĩro na kuga arũgamĩrĩri a kĩthĩ kĩu mabuto wĩra. Atongoria a Zone 7 makiuga nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka amu nĩ moĩ mathĩna marĩa makoretwo kĩthĩ-inĩ kĩa mĩciĩ mĩkũrũ. Directors of mĩciĩ mĩkũrũ that were elected by the farmers must be respected. Let them deliver. We know it's a big team, strong team, not because they are our colleagues, but we know them. And we are working as a team, not only in the Meru County, but in the entire Republic, to ensure that farmers from the west of Rift Valley, east of Rift Valley, get gains from their produce. The work of the director is not to know about the sales at Mombasa. The sales at Mombasa are known at the farm level. Atongoria aya maugĩte tĩ kĩboto atongoria thirikari-inĩ ũgũka kũbuta wĩra ũrũgamĩrĩri wa ithĩi amu ithĩi ici iramatagwo rungu rwa ũtongoria kĩũmbe, makiuga nĩ moĩ mathĩna marĩa marathiĩ na mbere ithĩi-inĩ icio na ti ma ũtongoria. Got on the directors and the tea factory, and the outcome was these directors are legitimately in the office and they need to be given time to serve the people they were elected to do so. Mĩciĩ mĩkũrũ is the first factory in Meru. It is the first one. The crown is very old. So hata wakichuna majani saa ingine, the quality has refused. Ibida-inĩ o rĩu arũgamĩrĩri aya nĩ mamenereirie ateti arĩa maraingĩrĩra ũtongoria wa ithĩi makiuga muoroto wao nĩ kũbagũra kĩo kĩa mũrĩmi nĩguo maingĩrie andũ ao ithĩi-inĩ icio. There are people who want to get the contracts that are going on in the factories. We know in Meru we are trying to construct a new factory. And there are people with vested interest there, and they want to remove the directors forcefully so that they can install their own directors who actually they are going to manipulate. So something else that I would like the Mĩciĩ mĩkũrũ to know is that they are not directors, not even farmers. The problem lies with their politicians. They don't have anything in their heart for the farmer. Kiumia kĩu kĩrathirire igoti rĩa Meru rĩrathanire ũtongoria wa mĩciĩ mĩkũrũ ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra arĩmi a macani gĩcigo-inĩ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.